Waingira haria stage andu ni maugiririe muno makigwetaga ritwa mutu mauga uhoro wa mutu andu aya ni matrustete ate we ni ukuma thirira nigetha mone kihoto kia mutu hihi ni wina meciria ma kuingira siasa-ini ni ya future ndire na meciria ma kuingira siasa-ini tondu ngoragwo siasa-ini mwena wakwa tu akurwama mwena wakwa no akurunga atongoria aya na no njire andu aitu uguo mahe uhoro wa mutu ndigutiga bare ni nguthi na mbere kumerwa nginya riria mutu ugacoka thi tondu irio ibati kumenyererwo muno gukira maundu maria mangi mothe ona ungienda gwatha andu mathe maria hunu megukuhe gitio uguo ni guingira thirikari ino itu so uhoro wa mutu ni ngwaria na ndikonoga okay muiga iko na ukuria atiriri hihi thaisi no na ithuothe haha twi mbeũ njĩrĩ ithuothe twi haha hihi na aria magukirora video ino kana ndumiriri yaku ni iriku kuri uri mbeũ njĩthĩ ingira mbeũ njĩthĩ atiriri ti uru mundu mwithu gukora utongoria-ini no ni wega mundu mwithu gukora utongoria-ini ena meciria magima kiria gitumaga mundu akorwo na ngingo nigetha ehugure one kuria umite arore haria ari na arore kuria arathie nikio ngingo athiururukaga na wandu ethi magie na kindu tego kioneki na focus okay bururi uyu nio megutigirwo no matingitigirwo mari akoroku matingitigirwo mari arakaru no nginya macokanie ndundu andu athi mamenye niki giturakaritie ni maica mena goro tuikare thita andu agima twite atongoria tumene muratuhinyiriria haha waigua tukuga dynasty must fall ni tubati gwita atongoria acio matuhinyiririe tumene twi mbeũ njithi turathinio ni wira na twathomire etiguo turarebo ne kuiga mecii tugie na atumia itu tondu tutire mbia cia gukip family guthiete atia na andu angi mena indo na ithuĩ tutire koguo mundu ucio mwithi angigia na kioneki aikare thi atari murakaru na atari kunjite ngudi na atari kuhuthirwo ni muteti no athikiririo nginya ni aria maratuhinyiriria Muigai labda niulize na Kiswahili. Few years back kuna ngoma ulitoa ambayo ulikuwa unazungumza kuhusu siasa fulani na ukakuwa summoned, lakini mpaka saa hii haujawahi ongelea anything kuhusu mbona ulikuwa summoned kwa sababu ya hiyo ngoma na Wakenya wangependa kujua hiyo maneno ilifikia wapi. Okay, hebu nikujibu na Gikuyu. Kiria giatumite njitwo kana summoned ni rwa rwimbo rwitagwo ino migunda na mbari ya Kimendero tondu rwimbo ni rurario uhoro wa ma rurageria kuhingura muthini maitho mundu munini maitho one aria mana muhinyiriria na one marenda kumuhinyiriria ringi ebange tondu bururi uyu witu kuma ndia woirwo wiyathi muthamaki wa mbere ethire arateri magituika arei a mbere Kenyatta agetha Moi na agetha Jaramogi magituika arei a mbere nao mathiurire magiciara arei angi akeri riu tondu wa kuhingura andu itu maitho mamenye aria marathura no arei nikio njitagwo nganyitwo na ngahingirwo no niiri uhoro njeragia ti wakwa ni kuria horehwo ni Ngai thiini wakwa ti ati ndietigirite kunyitwo ti ati ndiwe ni amarathana no riri uhoro ucio ni murigo wi thiini wakwa ingiaga kuwaria no unjurage uguo kaba njarie njoho to no ngauma